aria twathiaga kuhoya uteithio ri ni maturagia atiriri muragiginya no ni undu wa mwana wi muoyo ka utari muoyo angi magatu discourage kina matatwira tondu mwana ni mukuri atie bata kugiginya na gwetha mbia icio ni kaba maundu macio tumeherie meciria-ini maitu na turiganirwo ni maundu macio na gugathiko ni age gugathiko ni ndakinya thibitari niyo ndacemanirie na sister in law mutumia wa brother yakwa uria mukuru akinyamukira no uria anyamukiire ni ndonire he kaundu katathi wega nirio mena arata angi yakwa twathoma nao makinjira uma ti mwana ni apasire kindu thaa 5 cia kiroko-ini day 27 one day before I celebrate birthday yake ya mwaka umwe. Ilifika mahali hadi ukimweka chini like hizi ka ni mtoto alikuwa anakaa but angekaa chini anaanguka mwenyewe tu. So ikafika April mwanzo ndo tukampeleka General Karatina akachunguza day 1 but madaktari hawakuwa by that time, ilikuwa tu hawa anakuanga intern. Wakamchunguza for like 2 hours wakatuandikia madawa tukarudi nyumbani. Then the following day nilikuwa na amekuwa worse kabisa. Nikaamua kumrudisha. So vile nilimrudisha nika-admitiwa. That ilikuwa Monday. Akaendelea kuchunguzwa na au tu sio the intern, sio the real doctor. Walikuwa kwa mgomo. Akachunguzwa 1 week. That is nilimpeleka Monday. Tukakaa naye mpaka Thursday. Ndio tukaanza kuambiwa anafaa kufanywa scanning. Scanning ya kichwa. Wewe ni rugano rwa kieha muno makiria tondu mwiritu niwe wari na mwana wake niwe wakomete nake thibitari nginyagia ndagika ya mwiso. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na mwiroreri wa Kish wa Muthoni TV. Ndimonyite ogeni guku ceceni citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe gakohoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa umuthi tucerete guku mwena wa Zimmerman. Guku ni Nairobi County. Tuoka kuigwa rugano rwi haha rugano no ndugakirire sababu mlima iliguzwa ndukarire uhorere o hau nigetha tukorwo tukiigwa rugano rwi haha no mbere ndaya muruna wakwa abe amugeithie ukoretwo hana atia nyarari. Ti mwega muno Castro. Ni ngatho muno ndakena ni gukuona ringi kuma itigana it's been a while na ngacokia ngatho muno na nyambe ngeithie mwirereri witu na ndimwire turi okuo na Ngai ni athite na mbere na gukorwo agitumenyerera na muthenya wa umuthi otoguo muruna amutarithia tu kundu kuike ni ta Zimmerman kuria turi na rugano rwa mwanya na ni rugano rwa kieha. Ukirora mwena wakwa worio na mwena wa mutho ni urakiona tukiri na ayuthi anini nio makiri na rugano ruria tugukorwo tukiaraniria na muthenya wa umuthi na itanamba gukwira ni rugano ririku nguhoe na gitio witikire gukorwo gi-subscribe aikorwo rira video citu na subscribe ite uhinye notification bell na nigetha tugikira video o yothe njeru ugakoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Na riu tukingira thini wa rugano ritu rwa muthenya wa umuthi Castro, mwanake ona muiritu aya na muiritu uyu ni they are young couples na ni mari na kana kau ni rikirie gukorwo gakipass na riu ngwenda tukorwo tukiaraniria no nyambe ndimanyite ugeni nigetha o makorwo magituhengera rugano ruru kuma kanwa-ini kao. Karibu sana wambe tutaririe maritwa maku. Ni gukunyitira. Thank you. Maritwa njitagwo William Mwangi wa Maina, nyumite Karatina Nyeri kuni kwa njiarĩirwo na ndamunyite ugeni. Thank you. Nguka ndimutaririe story ya
irigithari rĩakwa etagwo Kĩiran Wambui Mwangi. Thank you. Asante sana na mwena yogi, karibu sana. Asante. Mimi naitwa Hana Wairimu. Nimezaliwa huko Kitale, Trans Nzoia County, na karibuni tukiwaelezea historia yetu ya leo. Unaitwa Hana? Naitwa Hana Wairimu. Wairimu? Yeah. Niĩ kwĩciragia nyarari twĩna mũbaruhia gũkũ tondũ nĩ twaragia ũhoro wa Kitale. Bathe na nĩwamenya rĩu wĩ harĩa Eldoret gwĩciria Gĩtarĩ ti kũraihu. Eldoret nĩkuo gwitũ, nĩkĩo ũiguaga Gĩkũyũ gĩakwa hanini. Ukaigua mũndũ wa Kitale kamenya nĩ mũbaruhia. Kumbe wewe Kikuyu inakupiga chenga kama mimi. Haujui Kikuyu? Sijui basi nasikia kila kitu. Kuongea ni ile ya kung'ang'ana tu. Moja salamu. Hivyo. Niko na sister yangu mwingine, yeye anaweza ongea Kikuyu ufikiri ni Muhindi. Kama anaongea Kihindi. Yes, tuoka ni ndo warugano rwa mwana wa this young couple. Couple ti kuga ati ni maradate ni mutumia na muthuri. Ya ndirenda tu ututaririe tutigathi kundu kuraihu tutikambia ati ndio wathire ugithoma ndio ugikatia. Ndirenda tu tuhe kajani karire uria wacemania na mwendo waku kwanza kwanyu ni na guku Nyeri wathi ginya Gĩtarĩ. Utwire ukarugano kwa una uria muguka riu muhikanie. Okay. Thank you. Niĩ ndathomeire Eldoret Moi University mwena wa KSS, na twacemanirie na mũirĩtu wangenirie twĩ kanitha kũrĩa Eldoret National Polytechnic nĩ kwathomagĩra, na ũrĩa maũndũ mathire tukiendana Ũgĩikia mũguĩ kĩwamũkĩra, na ũcio warĩ mwaka wa 2021 thutha wa corona. Tũgĩikara kumia 2021 nĩyo twarathimirwo na kana ka kairĩtu 2023 agĩciarwo April tarĩki 28 nĩyo twarathimirwo na kana ga kairĩtu. Twegatua mami Kĩiran Wambui wa Mwangi. Na tũikara kahinda o tũgĩthomaga to ndiarĩkĩtie. Ndacokire kũrĩkia last year 2023 mweri-inĩ wa May, nake mũtumia akĩrĩkia July mwaka last year. Thaicyo mwĩ Eldoret. Thaicyo twĩ Eldoret. Tũikaraga hamwe o agĩthomaga. Twarentete o nyũmba imwe Langas. Koguo nĩ gwitũ maũndũ macio ũragwĩta KSS nĩ ndĩranyita rĩu thaa ici ndĩ mũciĩ moja kwa moja. Nĩguo tukĩrathimwo na tukĩrĩkia oro wega. Tũtiadifaire nginya mathomo maitũ tondũ mũtumia arĩ supportive na niĩ mwena wakwa nani nderutĩire tũtigatige mathomo, tũrere kana oro wega, tũrĩkie oro wega, twambie gũthondeka mũtũrĩre witũ oro wega. August nĩ twatiganire na mũtumia agĩthiĩ na kana kwao Kitale tondũ aciari nĩ mendaga aikare thikũ cigana ũna nake. Na niĩ ngĩũka mwena wa Nyeri nĩgetha nyambie process ya gwetha wĩra tondũ nĩ hĩndĩ ndakĩrĩkia cukuru support family ĩno yakwa. Tũgĩikara mĩeri ta 3 ũguo twĩ separate, no nĩ acokire agĩcoka tũgĩcemania rĩu Karatina. Nĩyo twaikarire gwitũ mũciĩ Karatina. Tũgĩikara na mami na amwe na andũ a family itũ kũu Karatina. Mwaka ũyũ nĩrĩo kana kambĩrĩirie kũrwara, kĩambia gũkorora mũno. Unfortunately rĩrĩa kambĩrĩirie kũrwara mũgomo wa arigitani nĩ wambĩrĩirie, na tũgĩthiĩ dispensary cigana ũna Karatina na nginya Karatina General Hospital, tondũ tũtiacemanirie na
the specialist enyewe nini nyona nginya situation ya kana gaka ndiahotire guthũrima oro wega yani mbere tondu arigitari aria nene matiari ni magomete koguo kuria twathiaga matwiraga no kahoma no in fact pneumonia yake ni hindi ya developaga koguo pneumonia iyo niyo yathire ikidevelopa igitwika acute ne resort to meningitis mutumia ni akomire thibitari witagwo Karatina General Hospital kuu ni kwakomire nduku ta 5 uguo akirigitagwo no mwana ndaimprovaga nirio hakinyire acio intern doctors magitwira ati mwana ni akwenda kurifao thibitari-ini at least na ICU handu akurigitwo na thũrimwo ni specialist ma pediatrician makumurora wega makumuruta nginya mai maria mari kiongo-ini ni undu wa meningitis nirio matwirire the options iria ciari Nyeri County ni igiri Mathari Hospital mwena wa Nyeri na Tumutumu o mwena ucio wa Nyeri nicio ciari na itanda cia ICU na nicio specialist magionekire very immediately tondu yari a matter of urgency matwitirie admission fee yakinyagia 200,000 nigetha gitanda kihoto kubukwo thibitari-ini icio cieri hindi yo tutie fagite mendaga cash kandi ndengia huthikire ona insurance hindi yo ndengia huthikire tondu mendaga cash niyo matwirire atiri kamwe na option yengi mugietha ena thibitari ungi mugietha at least wina marihi mathi kana kundu magitikira murihe o akirigitagwo ithwe tukiuga ni tugwetha mwena uyu wa Nairobi tukiambiria na Kenyatta contacts iria tuonire kana uria twatumire aturirie matwirire ati matiroya any case that is not an emergency tondu nao arigitari no magomete mwena ucio the same case na Bagathi magitwira ciana iria maramukira no newborns ciana cikiritie mieri 6 guthi iguru matia admitaga koguo options citu ciari limited muno nirio madagitari nirio twageire na idea ya thibitari wetagwo Poplar madagitari ya Karatina General makihurira madagitari ya guku Poplar makimoria kana no tuone gitanda magitwira no gitanda ciikwo no tuoke tukihaica ambulance ndio wali utuko kido thaimo guo tukihaica ambulance ya Karatina General tugioka mwena uyu wa Nairobi no matiambiriirie Poplar mathire thibitari wetagwo ABM wali Isiri kunikuo dagitari ya ku maugire as long as tutire na girigana taslim matikwamukira mwana ucio matikumurigita no mwaka tukorwo na mbeca icio cia admission fee matuchargeaga before mambie kurigita mwana magituiga mathaa ta meri uguo tukinegotiate makirega tondu twari na ngiri 70,000 nicio twari nacio cash twamathaithire muno tukimeraga ati muthenya ucio rucini ruu rungi tungia mathire tuote ku clear the balance no makiuga as long as you don't have the nduri na mbeca icio taslim tutiko kwamukira murwaru nirio ndereba ambulance agitwira ati kituthie Poplar
maybe kũu nĩ magũtũigua, nĩ magũtũthikĩrĩria, na kwaria makũu nĩ at least matuĩkire considerate, no magĩtũhe ndukũ ĩmwe tũkorwo tũ-create balance ya ĩyo 30,000 nĩgetha ĩkinye 100,000, tondũ nao mendaga 100,000 admission fee. Mwana akĩamũkĩrwo agĩetherwo gĩtanda na akĩambĩrĩrio kũrigitwo. Rĩu mũthenya wa mbere tondũ ndatũmagĩrwo invoice nĩ accountant wa thibitarĩ wa Poplar, after 24 hours nĩ mandũmagĩra invoice ya marĩhi ũrĩa mahana. Mũthenya wa mbere ndatũmĩirwo invoice ngĩona mbia in a single day nĩ cia shoot mũno, tondũ ciakinyaga kwĩ 150 hau. And matukũ macio o ũrĩa monga, yani o ũrĩa aikaraga ICU noguo marĩhi mathiaga na mbere na kuongerereka. Ndukũ ĩrĩa arutagwo maĩ no ndirikane, neurosurgeon nĩ etirwo agĩtwĩra no mũhaka ekĩrwo kĩndũ metaga EVD tube kĩongo nĩgetha marute maĩ matigathũkie tombo. Makĩruta, mũthenya ũcio bill nĩ yakinyire 350,000. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩkĩrwo tu ka insertion kau kĩongo. Marĩhi ma neurosurgeon matirĩ ho, ma theatre matirĩ ho, ma nurse mũnene matirĩ ho. Koguo bill ĩyo nĩ yongererekire na rate nene. Hĩndĩ ĩyo twĩ ndukũ ya gatatũ kana, tũgĩikara no ndarandũraga ũhoro wa mbeca ici. Matwĩraga atĩ o ũrĩa ndukũ ĩrathiĩ no mũhaka fulfill commitments ici cia mbeca cia thibitarĩ, at least nĩgetha bill ndĩkongerereke. Mwana tũtionaga improvement. Actually thutha wa kuma kũrutwo maĩ, mwana nĩ ambĩrĩirie kũimba. Kĩongo nĩ kĩambĩrĩirie kũgĩa maĩ mwena ũyũ wa left ũrĩa akomete, ũkona ena kĩlamp kĩnene kĩa maĩ, na mwana nĩ araimba, ndara respond. Ona ndagĩtarĩ wetagwo Dr. Laura Mora amũhihinya gĩthũri, nduonaga ona akĩ-respond ũrĩa arespondaga. Nĩtathiaga condition yake nĩtathiaga ĩgĩthũkanaga biũ. Na twageria kũmoria ciũria tũkona he maũndũ, yani either nĩ ũndũ wa profession yao matatwĩraga na njĩra yagĩrĩire, yani ũkona ta maratũhitha maũndũ. Ithuĩ tũkiuga tondũ bata witũ no mwana akĩhone rĩ, tũtikwĩgia, tũtikũmagia, bata nĩ mwana ahone. Mwana agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo improvement. Ona matwĩta brief, matwĩraga mwana nĩ marona ndarĩ arauma in the critical stage, bado arĩo harĩa haceke. Koguo tũthiĩ na mbere o gwetera tũkĩhoyaga, tũgĩetagĩrĩra Ngai tuone maũndũ kana no magũcenjia. Nĩrĩo April tarĩki 27 kwarĩ Jumamothi, nĩ ndathiĩte Friday mũciĩ nĩgetha kũgeria kuona ka he ũndũ tũngĩona tũngĩambia kũ-raise mbeca, tondũ nĩ twarĩ na kĩrĩgĩrĩro mwana ũcio nĩ akuma ahonete. Ndarĩ mũciĩ Karatina, niĩ thimũ yakwa yarĩ na thĩna, gũtiarĩ na thitima mũciĩ na thimũ yakwa yarĩ off. Ndarĩ njũke Nairobi nĩgetha gũka rĩu kuona mũtumia ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Niĩ ndakinya thibitarĩ nĩyo ndacemanirie na sister in law, mũtumia wa brother yakwa ũrĩa mũkũrũ, akĩnyamũkĩra. No ũrĩa anyamũkĩire
nĩ ndonire he kaũndũ gatathiĩ wega. Nĩrĩo mena arata angĩ akwa twathomaga nao makĩnjĩra ũma atĩ mwana nĩ apacire, na apacire kĩndũ thaa 5 cia kĩroko-inĩ, day 27, one day before a celebrate birthday yake ya mwaka ũmwe. Na ndaiguire no kũgwa ndagũire tondũ ndierĩgĩrĩire, ndaiguire kĩeha kĩingĩ mũno, ngĩrĩra, na ndagĩtarĩ agĩtwĩra atĩ rĩu kahinda nĩ gakinyu rĩu tũtware mwana mocarĩ. Thibitarĩ ũcio ndũrĩ na mocarĩ kũu, koguo mocarĩ ĩrĩa mangĩatũtwarire no KU, na ĩngĩ matwĩraga no ĩyo tũkĩona ĩna goro mũno, magĩtwĩra KU ĩ affordable mũtwarei kũu. Makĩiga haci-inĩ yao magĩtũtwara nginya KU. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 5, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwauraga mũno mũno, kwaurĩte mũno, nginya barabara ĩno ya super highway yaihũire o maĩ. Tũgĩthiĩ nginya KU, mwana akĩ receive wega kũu mocarĩ-inĩ ya KU Funeral Home. Na ndaheirwo kanya ga kuona mwĩrĩ rĩu nĩ waimbĩte, na mwana arĩ na thakame yaumĩte kanua-inĩ. Ngwĩciria nĩ akĩrutwo ĩyo ventilator, nĩkĩo yaihũire thakame mũromo-inĩ. Maũndũ magĩthiĩ ũguo, tũkĩinũka rĩu nĩ gwĩtayarisha ũrĩa tũngĩona mbia cia kũrĩha bill ĩyo. Bill ĩyo yakinyire 1,100,000 na rĩa 30 kĩndũ, na twaikarire thikũ 5 ũguo, ona ndĩakinyire wiki ona kana mweri, bill yarĩ nene mũno. Nĩo tũgĩthagathaga tũkĩambia shughuli cia harambee after twahorera kahinda ka wiki ta 2 ũguo kũ raise money nĩgetha tũkĩheo mwĩrĩ. Twathire thibitarĩ-inĩ after harambee twekire mũciĩ kũrĩa Karatina, tũgĩka harambee tũkĩ raise 150. Tũgĩthiĩ na athuri a kanitha na aciari thibitarĩ kwĩyaria, kĩmera atĩrĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ na ũhoti, NHIF nĩ mwaregire ĩhũthĩke, mũkiuga atĩ ndĩngĩhũthĩka tondũ mbeca iria ĩngĩahotire kũ support no anga 10,000 ũguo. Mũkiuga NHIF au ndĩngĩteithia. Haya, tũgĩthiĩ tũkĩona management, tũkĩmoria kana no tũihũrie waiver form nĩgetha bill ĩno ĩkĩnyihanyihio, tondũ tuonaga ĩ nene, na nĩ tuonaga tondũ nĩ matũhe invoice ile bill rĩ, nĩ tuonire nĩ kwarĩ na kũndũ kũingĩ marĩ na repetition ya bill. Rĩu ta ndagĩtarĩ ũmwe nĩ arĩhagwo 10,000 maita ta matatũ on a single day. Nĩ twathire tũkĩmoria nĩ necessary atĩ ndagĩtarĩ ũmwe no arĩhwo 10,000 maita matatũ mũthenya ũmwe. Tũkĩmaerethera tũndũ tũigana ũna ũguo twarĩ na nganja na ũhoro ũkoniĩ bill ĩyo. O magĩtwĩra atĩ nĩ mageririe their best, bill matingĩnyihanyihia, kĩndũ mangĩruta no anga 50,000 nĩguo accountant atwĩrire. Koguo bill yarĩ o nene, na makiuga ngiri icio 150 tũcoke kĩwanja rĩngĩ twĩke harambee rĩngĩ, maybe nĩ kuongerereka. Magĩtwĩra no twethe nginya influencers, twethe akina Eric Omondi nĩ mateithagia andũ. No thĩna harĩa warĩ nĩ atĩ tũra raise mbeca no mwana ndarĩ muoyo. Koguo arĩa twathiaga kũhoya ũteithio rĩ, nĩ matũragia atĩrĩrĩ, mũragiginya no nĩ ũndũ wa
mwana wĩ muoyo ka ũtarĩ muoyo, angĩ magatũ discourage nginya magatwĩra tondũ mwana nĩ mũkuũ rĩ, atirĩ bata kũgiginyana gwetha mbia icio. Nĩ kaba maũndũ macio tũmeherie meciria-inĩ maitũ na tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio, na gũgathikwo nĩage gũgathikwo. Ũndũ ũcio no watũhinyĩrĩirie ngoro, nĩtwendaga mwana athikwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtwathire nginya harambĩ, nĩtwacokire kĩwanja ũguo matwĩrire, tũgĩcoka mwena wa mũtumia kũrĩa Kitale tũgĩka harambĩ. Kũu nĩ twa-raisire ngiri ingĩ 90 hau, tũgĩũka nacio o rĩngĩ, tũgĩũka tũgĩtetera, bado no maregire makiuga aca. Twateteirwo nginya nĩ mũmbunge wa mũciĩ wa Mũmbi Eric na mũmbunge wa kũrĩa mũtumia umĩte Kwanza tagwo Honorable Ferdinand Wanyonyi, akĩaria othe nĩmahũrĩire thibitarĩ, no thibitarĩ nĩwaregire biũ, kiuga ona thirikari gũtirĩ handũ ĩngĩingĩrĩra, ĩno nĩ private institution. Koguo na waiver gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩhoya waiver harĩ private institution. Na maũndũ macio magĩthiĩ oro ũguo, ndionire kĩhonia. Thibitarĩ ona rĩu rĩrĩa twamahũrĩire recently, no maugaga marenda mbia icio iria matwandĩkĩire nĩgetha ma-release mwana. Mbirũ ya mocarĩ no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, tondũ twerirwo after the 6th day kumia ma-receive mwĩrĩ, twachanjagwo embalming na mortuary fees 1000 o mũthenya. Koguo thaa ici no ikorwo ikinyĩte 200,000, tondũ nĩ mĩeri tũkinyĩtie mweri wa gatandatũ rĩu kumia mwana atwarwo KU Funeral Home. Ũndũ ũcio nĩ ũtũhinyĩrĩirie na twakĩhoya atĩ nĩ harĩkinya kahinda maũndũ maya matwengutĩre, tondũ as long as mwana arĩ o kũu, thayũ nĩwagaga, tũiguaga ũru, no nĩ njũĩ kahinda nĩ karĩkinya maũndũ macio mathire. Thank you. Haya, nĩ maratathi maya ngũroraga nyarari, maya nĩ maratathi ma This is Popular Hospital Limited, nĩguo ndĩrona mandĩkĩtwo. Rĩu ngũroraga mũthenya ũyũ, ngũroraga amount ĩno ya rĩrĩ, admission charge 1800. This is date 21 mwezi wa 4. Bed charges, this is 108,000. Nursing care 57,000. Daily review charges, daily review nĩ irĩkũ? Nĩo makĩoe 30,000. Ũkona nĩ total of 196,000. Then ũgacoka ũgoka date 21. Unaona ici nĩ charges nyingĩ mũno. This is one day now. Yeah, that is one day. Ũgacoka ũkona date 21, ona no ũkũhingũra nginya page ĩno yo ĩngĩ. Ĩno ũhoro mwĩroreri. Nĩwona charges icio cihũrĩte karatathi gaka, cigoka nginya haha, nĩguo tũthiĩ date 22. Nĩwona ici ciothe nĩ charges icio page 2. Ũgacoka ũkahingũra o rĩngĩ date 22, nĩguo ũke date 23. Koguo ũngĩrora mbia ici ciothe nĩ mbia nyingĩ mũno, na nĩ ũrakĩigua mwĩroreri, mwana ũyũ aikarĩte thibitarĩ thikũ 5, only 5 days. Na ũgagĩcoka ũkona family nĩ yaremwo, nginya nĩ mageria ũrĩa mangĩhota, angĩkorwo nĩ tũgwĩka harambĩ ya mbere, twĩke harambĩ ya kerĩ. Na aya andũ aya a Popular Hospital, ngwĩciria ona biacara nĩ ũikaraga ũguo nyarari ũkahũra mathabu, ũkona hiyo imeungua. Tondũ ona magĩikara na mwĩrĩ ũcio rĩ, magũikara naguo, angĩkorwo mbia no twĩke harambĩ tuone 150 rĩ, na mũrabatara 1.2 rĩ, cikuma kũ?
Naona na bado mortuary bill nĩ rathi na mbere na kuongerereka na maũndũ ta macio. Andũ aya a social media ngwĩciria rũgano ta rũrũ ti ta marũgano marĩa twaragia mũno. Andũ aya a social media nĩ mahotaga kũnyitĩrĩra na tarĩngĩ ona mũndũ wĩ hau angĩgeria gũteithĩrĩria njĩra ĩrĩa kũngĩhotekeka, ona angĩkorwo no ma-release mwĩrĩ ũthikagwo mbia mandĩke thirĩ mandĩkanĩre ũrĩa marĩrĩhagwo. Ngwĩciria no gũkorwo gwĩ kwega mũno makĩria. Ndĩrenda tũthiĩ kwĩ mam hanini, mami wa mwana atueleze hiyo the final parts ya life ya mtoto wake, behaviors, nĩguo ũka-notice. Nĩwamenya mami nĩwe ũnoticaga mũno mwana behaviors ciake nĩ ciacenjia. Rĩu no nyende rĩu ũmũigĩre mic nĩgetha tũtarĩrie the final journey ya kairĩtu gaka kao. Yes, Hannah. Ilikuwa tu hii mwaka mwezi wa 3 hapo mwisho ndio mtoto alianza kukuwa na behavior yenye unaona tu ni ako weak, akuli kitu anakula anatapika. Yani ilifika mahali hadi ukimweka chini like hizi ni mtoto alikuwa anakaa but angekaa chini anaanguka mwenyewe tu. So ikafika April mwanzo ndo tukampeleka General Karatina akachunguza day 1 but madaktari hawakuwa by that time. Ilikuwa tu hawa wanakuanga intern. Wakamchunguza for like 2 hours wakatuandikia madawa tukarudi nyumbani. Then the following day nilikuwa na amekuwa worse kabisa. Nikaamua kumrudisha. So vile nilimrudisha nika-admitiwa. That ilikuwa Monday. Akaendelea kuchunguzwa na au tu sio the intern, sio the real Doctor. Walikuwa kwa mgomo. Akachunguzwa 1 week. That is nilimpeleka Monday. Tukakaa naye mpaka Thursday. Ndio tukaanza kuambiwa anafaa kufanywa scanning ya kichwa. Rĩu nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria tondũ mũirĩtu nĩwe warĩ na mwana wake, nĩwe wakomete nake thibitarĩ nginyagia ndagĩka ya mũico. Na nĩ wega we wĩ hau tondũ nĩ rũgano rwa manyana nĩwaigua nginya mbiru ĩrĩa marĩ nayo thibitarĩ-inĩ, mbiru ya mocarĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩongerera. No nyendetwo ihinda rĩrĩ kana kanya gaka tondũ we Ngai nĩ akũgitĩire, wĩna ũgima wa mwĩrĩ, ciana ciaku ciĩho. Aya maratara hathara ya kũrĩha mbiru ya thibitarĩ na nĩ almost 2 million na mbiru ya mocarĩ nĩyo ĩrathiĩ na mbere na kwĩongerera. Tũcoke gwĩ baba wa mwana hanini ambe atũhengere namba ĩrĩa andũ mangĩkorwo makĩmanyitĩrĩra nayo Castro. Tũhe namba ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, namba ĩrĩa angĩgũkinyĩra nayo narua, tũhe marĩtwa nginya ma M-Pesa mũndũ ũngĩenda gwĩkia kanyamũ. Okay. Namba nĩ 0741 60 58 32. Rĩtwa nĩ William Mwangi na William Maina. 0741 60 58 32. Mũrori wĩ hau nĩ gũthiaga ũguo mũndũ agagĩkorana ithuĩ tũteithagia andũ nĩgetha thĩna ũcio ndũkana tũkore ithuĩ. Na maandĩko maugĩte atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Koguo namba ĩyo nĩ ngwĩkĩra screen-inĩ na ngwĩciria tũgwĩkĩra o guothe kũrĩa ũrerorera video ĩno. Tũkĩre namba ĩyo nĩgetha ũngĩhota kwaranĩria na famĩlĩ ĩno, ta rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe kana ona idea ũrĩa tũngĩmateithia nĩgetha makorwo makĩhurũkia mwana wao. Reke ngwĩre gũkuĩrwo kwĩ ruo mũno makĩria, no nĩ ruo makĩria rĩrĩa ũrona mwana wendete kana mũndũ wendete nĩ akuĩte na nginya ndũngĩhota nginya kũmũthika ũmũhurũkie nĩgetha ũndũ ũcio ũkweherere at least hanini. Rĩu o mũthenya
mĩeri 6 family no ikoragwo tu ikimenya mwana wao emoshari matingihota ku access mwire ucio negetha mahote kuuthika. Ngurie tu kiuria my brother, ihinda riri riothe mwana thibitarĩ ri we wajira watwira wa receive information ya passing of your daughter through your in-law. Hĩndĩ ĩyo mwari guku Nairobi kana mwari Karatina? Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kwa mũrata wakwa twathomaga nake guku Zimmerman, no wahete handũ ha gũkoma tondũ mũtumia na mwana marĩ admitted Poplar na kũu ndingĩakomire, koguo ndokaga na mwari kũrĩa Karatina hĩndĩ ĩyo mũkĩrehe mwana na gũkũ. Koguo ndaheirwo gwa kũrara gũkũ Zimmerman nĩ mũrata wakwa nginya kahinda kau tukoretwo tukinegotiate maũndũ ma Poplar, nowe watuheaga tũrĩ mũtumia na niĩ handũ ha gũkoma. Marĩhi ma gũthiĩ kuma gũkũ nginya Karatina ndiarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo, makoragwo tricky mũno, koguo ndaikaraga mwena ũyũ tu wa Zimmerman. Haya, ni wauma Karatina na wauma Karatina nigetha uke urehe mwana thibitarĩ ona Nairobi ndũmĩũĩ. Ugu survive atia guku Nairobi nginya ihinda rĩrĩ tondu utwire kwanza guku turi mwokire ri na ugu survive atia ukuhota kuruta wira atia kundu uroka ni undu wa ndwari? Okay, guku twokire date 21 April yo twarehirwo na ambulance guku na nduko cia mbere ndakomaga fomu-inĩ kũrĩa Poplar, no soja akuu makĩnjĩra hatiagĩrĩire kũu nĩ thibitarĩ mũnene, koguo njethe tu mũndũ yani handũ ndingĩkomaga. Nĩyo ndahũrĩire best friend yakwa twathomaga nake high school, akĩnjĩra atĩ thĩna we ũka komage gũkũ ona no ũrokage kĩroko-inĩ gũthiĩ kũmarora. Koguo nĩwe watũ supportaga nginya irio nowe waheaga, nginya nguo tondũ ndiakuĩte nguo na ĩmwe, nowe waheaga ciake njĩkĩre na akandwaraga rĩmwe nginya gũthiĩ thibitarĩ kuona ũrĩa mwana arathiĩ na mbere. Ndiarĩ na wĩra hĩndĩ ĩyo na ona ndingĩahotire kũruta hĩndĩ ĩyo nĩ meciria ũrĩa ndarĩ na stress mũno. Haya, rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici ũgũtũraria tondũ thaa ici mũkĩrĩ Nairobi? Thaa ici mũrata ũcio wakwa thutha wa kahinda nĩanjĩrire atĩrĩrĩ nĩakũnjarĩrĩria handũ harĩa Mirema nyone kabarũa ka mũkawa-inĩ at least ndĩ support ndĩyũkĩrĩrie ona ndigatinde ngĩcoka gĩcagi, nyambĩrĩrie werũ gũkũ handũ ha gũcoka kũu mũciĩ kũrĩa ndĩrĩonaga harĩa mwana akomaga, nguo ciake. Kĩnjĩra nĩ wega njenjie environment nyoneka maũndũ macio nĩ magũthiĩ na mbere na makieheraga kĩrĩa meciria-inĩ. Mweri-inĩ wa mbere ndĩ o wĩra nowe waheaga handũ ha gũkoma na irio tũrĩ erĩ nginya rĩrĩa ndahotire rĩu gũkombora kanyũmba ndingĩambia mũtũrĩre nĩko gaka. Haha wakomborire rĩu? Rĩu haha ndaingĩrire last month kwa mũcara wakwa wa mbere nĩguo ndahũthĩrire haha. Ndakũrĩ ũguo tondũ mwĩroreri nyũmba ĩno ũguo ũrona hau ũguo tũikarĩte nĩ nyũmba njerũ, koguo ona ũngĩingĩra thĩinĩ nĩ ũrona nĩ nyũmba ĩtaikarĩtwo mũno na nĩ ũrakĩigua nĩ mũcara wa mbere. Koguo ona ũguo mũrona tũikarĩire mĩtũngi tondũ nĩ ũrona rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ arĩhwo nĩ ndwari Nairobi na mwana acoka agĩkua, koguo ũmenye nginya ona wĩra ũcio arageria kũruta bado arĩ ona meciria, na tũgakĩhoya Ngai ati no wone wĩra mwega at least wĩra ũngĩhota kũrũgamia family yaku tondũ now you have decided to move to Nairobi from rĩu kũrĩa Karatina. Watwĩra rĩrĩa wathomaga rĩ wathomagĩra kothi ĩrĩkũ?
niĩ ndĩ Moi thomeire kothi ya chemical engineering mĩaka 5 graduation na ndiahotire gũthiĩ tondũ yarĩ ka period-inĩ o kau mwana ambĩrĩirie ndwari, koguo ona gauni ndiekĩrire, niĩ ndeyoneire online tu, no ndacokeria Ngai ngatho tondũ no ndakĩrĩkirie cukuru oro wega. Degree wĩnayo? Degree ndĩnayo. Koguo mũndũ angĩkorwo ena wĩra hau kũringana na professionalism yaku no agwĩtĩre wĩra. Nyararihe kĩũria ũkũragia. Ũkũragia atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩheana rũgano nĩ ũgũtwĩrĩte atĩ he handũ hakinyire nginya arata makĩambia kũmwĩra tondũ mwana nĩ ahurũkĩte mũtige gũtinda mũgĩetha mbeca, maũndũ macio mũteanĩrie atĩ ona no age gũthikwo. Maũndũ macio inyuĩ mwamoereire atĩa, kana he ũndũ mwĩciragia atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthika mwana ũcio, he ũndũ mwĩkaga nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mũkamũthika? Arata rĩ, nĩ kũgeria kũingĩria situation ĩno makona nĩ harĩa makinyire makĩona atĩ twĩna stress nĩ ũndũ wa maũndũ maya, tondũ twethaga mbeca na mĩena yothe, gũtirĩ obici kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũtathiĩte kũhoya ũteithio, makĩona nĩ tũregia mũno, magĩtwĩra ona mĩrimũ no yambie gũtũingĩra tũrĩ anini ũguo nĩ stress. No gwitũ tũkona atĩ nĩgetha tũkorwo na ĩyo closure no tũthikire mwana nĩgetha tũigue tũiganĩire. Ngĩruta wĩra ndeciria atĩ mwana e handũ fridge-inĩ aigĩtwo ndarĩ arathikwo, ti ũndũ nĩ ũndũ njĩkĩraga kĩeha mũno, ngaigua ũru tondũ ĩyo ceremony ya mathiko nĩ koragwo na closure, mũndũ nĩ eheragia meciria thutha wa kahinda, gũkĩra mwana arĩ handũ mocarĩ-inĩ ũtaramenya kana mwĩrĩ nĩ ũigĩtwo wega kana nĩ akũigwo handũ yani atagĩrĩire, tondũ niĩ nĩ believaga atĩ ti mwĩrĩ ũcoke tĩri-inĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tukirudi saidia Hana, pengine unaweza tuelezea wazazi wenu wanasemanga aje about maybe mwili ya mtoto wenu, about kumzika? Wazazi pia wanakuanga na hiyo tamanio mtoto azikwe, yani at least pia sisi tupate hiyo peace. So pia nao huwa wanajaribu juu chini kila siku, huwa wanatembea like my dad pia huwa anaenda kwa mbunge huko kwetu Ferdinand, anajaribu kumwongelesha hivyo, at least najua anataka yani pia si turidhike tukishazika mtoto. Pia nao wanang'ang'ana, everyday wanang'ang'ana. Hiyo ni bisha ya mwana, nataka uonyeshe mtazamaji at least aone. Mwerewi hiyo bisa ya kana kau. Nĩ kana gathaka mũno karĩ 1 year, karĩ wa mwaka ũmwe, matũra kahĩtũka pasire 1 day to her birthday, 1 year birthday. Mwĩroreri, ĩyo nĩ mbica ya kairĩtu kau, na tũkire gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua rũgano rũrũ rwa family ĩno, ruo rũrĩa marahĩtũkĩra as a young couple, o rĩrĩa mona akoragwo kĩrathimo na mwana nĩanyitithanagia family mũno, o rĩrĩa marakũngũĩra kĩrathimo kĩao ona mataninĩte mwaka, mwana agatuĩka wa kũhurũka, na unfortunately thibitarĩ ngwĩciria angĩkorwo nĩ tarĩngĩ mandagĩtarĩ maitũ matiagomete, mbiri ĩno ndĩngĩakinyĩte hau tondũ this is a private hospital ĩno tũramwĩra haha, na mambidirwo mathiĩ private hospital nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ aitũ kũgoma, na hau nĩho tũhoyaga thirikari maũndũ ta maya marĩa makoraga mũthĩni magakorwo
makirora muno na njira nene kundu ati gugukinya madagitari magome arimu magome macio ni maundu maria tutabatie guthie through as a country nigetha tugakorwo tugiteithura andu aingi taringi for example taringi agikorwo twathiete Kenyatta maybe billing kwa half ata ama away kindu ta 300,000 tondu mwana ucio akomire thiko ithano thibitari imagine thiko ithano you have a bill of 1.2 million it is very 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 bad na tugakimuhoya na nie ndingihoya andu aingi muno thirikari-ini nie nguhoya tu taringi our boss Moses Kuria taringi ni akuona video ino undu ucio ni muthuri tutete muno ni atuhete kamutu ni atumite tukaria my boss Moses Kuria ngwiciria ni akuona video ino agikorwo no ahote ko intervene akorwo agiteithia family ino na njira o yothe kana as a government makorwo makingirira horo uyu nigetha makorwo makihurukia mwana wao gikeno kiu kana kiriro kiu kimathire at least makorwo magithie na mbere na muturire wao na agikorwo wi hau na no hote guteithiriria na njira o yothe tuwikira namba haha nigetha korwo kiaranirie na family ino na tugakiona ginya ni family irambie ginya muturire koguo no ukorwo ginya wina wira mwega ungihota kumahe na ginya our madam here ni turaigwa ni mundu muthomu na my brother haha ni mundu muthomu koguo ri agikorwo no ukorwo wina wira mawira ni maingi muno gukunja no connection andu magaga platform ino taringi no ituike kirathimo kuri family ino makorwo makiona wira mwega at least muturire wao ugikorwo ugicenjia nyarari gwiciria tukurikiriria hau no korirwo wena kaundu ka mwisho ngenda kuga ndigiciria ndina undu wa mwisho ngenda kuga na hau niho tukorwo tukirikiriria mwiroreri na ruma rugano rwa kieha muno makire na nie ngukuhoya o ringi agikorwo wi hau na no wigue ngoro ya kuhutia no ukorwo kiaraniria na family no they are very young couple ni andu anini muno makiria magikorwo makigerera ruo taruru maragerera na ni njui Ngai ni aguthie na mbere na gukorwo akimurathima tutangikorwo hena undu ungi maybe Mr. Mwangi agikorwo kienda kuongerera ngwiciria hau niho tukurikiriria kana ukiaririe mwiroreri wi hau umwire undu uria ungenda aguteithie naguo muno nie ni gucokia ngatho hari tabarira ino na inyue eroreri a tabarira ino ni thengio muno undu ndingienda tu kumuhoya tuige mahoya-ini ona hau ha wira tumia ndari wira no akoretwo agikia application na ndari arona umithio wira no tuteithĩrĩria kwiyũkĩrĩria kĩmuturire ona hau hangi ha mwana uria tungiteithio twote guthika kana kau no tucokie ngatho muno ya murathime wow tukurikiriria hau muthenya wa muthi mwiroreri na nie gwakinya haha ndimuhoya angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe gakohoya na giteo subscribe na uinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na gutwerorera na kuria tumana Castro Media uthie kuria ginya mwena wa Facebook auto follow Gikuyu Flavor Media kuria mwena wa Facebook ni Nyarari ya Murang'a na Kish wa Muthoni TV kuria mwena wa Facebook ni Kish wa Muthoni ginya ihinda riu ringi bye tunawapenda sana nie Getho Timo Castro na ningetwo Nyarari ya Murang'a asanteni sana.